Ni aruti wĩra arĩa mahetwo wĩra nĩ thirikari ya kaunti ya Narok makĩhekana na mahinda gũtigĩrĩra nĩ matiriha mwako wa tabarĩra itiganĩte taũni-inĩ ya Narok. Muoroto wa thirikari ĩyo harĩ gũtigĩrĩra taũni ĩyo nĩ yakũra na kwambatĩra ikĩro cia gũtuĩka mũthubarĩ. Waki wa thiteji ya mũigana wa ciringi milioni 131 iria iriganagĩra ngari 120 na barabara taũni-inĩ ĩyo hamwe na nyũmba cia wĩra citanyihĩire 150 nĩ imwe wa tabarĩra iria ciambĩrĩirie cigĩtanywo kũrĩkĩrĩra mũthia-inĩ wa mweri wa Mũgwanja mwaka ũyũ. All the minibuses going to Nairobi, going to Nakuru, going to Bomet, going to Kisii, going to Kericho, they'll be leaving from here. Magari yamekuwa mengi sana, yamepakiwa kila mahali, ya kwamba ukiwa unapita njia huwezi pata hata mahali utanunua dawa kwa mji huu, huwezi pata chai, kikombe cha chai, kwa sababu hakuna mahali utapaka gari. Matatu zimerundikwa kila mahali. Rĩu mũingĩ wa mwena ũyũ nĩ ũtanyĩtwo kwambĩrĩria kuona matunda motambũrũkia wa mahinya. Thirikari ya kaunti ĩyo ĩkiuga nĩ ĩgĩte mũhari-inĩ wa mbere atumia na mbeũ njĩthĩ ũndũ ũmwe na arĩa marĩ na mawathe hoka nĩ ũgai wa nyũmba cia wĩra. Mahali ambayo unaenda unakuja vizuri, no harassment ya passengers. Kina mama wakikuja, wazee, vijana, watu walemavu, unahadoliwa vizuri. Tutaweka security ya kutosha. Mahali unaenda unaulizwa vizuri. Naingia mahali ambayo unaenda, watu wakihakikisha ya kwamba tunaheshimu protocols, hasa wakati huu wa corona, na sio tu wakati ya corona, hata wakati mwingine. Makiaria hĩndĩ ya icera rĩa gũthũrima tabarĩra icio, gavana wa Narok Samuel Ole Tunai na mũruna wake minista wa barabara kaunti-inĩ ĩyo Vivian Sereti Mpeti nĩ matarĩirie ũrĩa tabarĩra icio cikũguna mũingĩ wa mwena ũyũ. It's going to be a 24-hour economy here in this stage. So we are going to ensure that people are going to do their business around the clock without any problem. People with disability, we are going to ensure that they get their fair share here, so that they also do their businesses. It's going to be we are going to ensure that it's clean, so that people can do their businesses. Ona gũkĩrĩ ũguo, mũingĩ nĩ ũrĩtio kũgĩa na ũmĩrĩru hamwe na kũiga thayũ nĩguo kũhe kanya tabarĩra ici kũrĩkĩrĩra hatarĩ na moritũ o mothe mangĩcũngĩrĩria ngayũkano. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Geto Waithira wa Kĩhara.